Thutha wa ministry ya gĩthomo kuga arutwo othe nĩ marĩgĩa na kanya ga kwamũkĩra mathomo ma sekondarĩ, rĩu mĩhang'o ya arutwo aya kũingĩra mathukuru ma sekondarĩ nĩ yambĩrĩirie. Thukuru wa airĩtu wa Moi gũkũ Nairobi nĩ ũmwe wa thukuru iria ikorirwo ikĩandĩkithia arutwo kĩrathi-inĩ gĩa form 1 na ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩoya arutwo 469. Aciari nĩ meyumĩririe na njĩra nene kũrehe ciana ciao thukuru-inĩ ũyũ kũrĩa matarĩirie gĩkeno kĩao na oho kũgathĩrĩria thirikari kuona nĩ ĩrekĩrĩra ũritũ gĩthomo-inĩ, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria hanene harĩ gũtigĩrĩra mwana wothe nĩ ahota kwamũkĩra mathomo makinyanĩru. Ndionete hena challenge so far tondũ nĩ tũroerwo ciana wega no aciari nĩ aingĩ. Ndĩna matarajio manene atĩ nĩ ekũhota kũrĩkia gũkũ thukuru na aume na grade njega nĩgetha agakĩgĩa na ũtũũro mwega in the future. Nao amwe a arutwo arĩa mandĩkithirio maugĩte nĩ megwĩkĩrĩra kĩo mathomo-inĩ mao. Kupata alama mzuri juu najua ni shule nzuri ndio ili nikuwe nifanye computer science. Nafahamu nitatia bidii ndio baada ya miaka 4 nipate alama ya A. Arutwo arĩa maikarĩire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka mũhĩtũku megũkorwo makĩingĩra sekondarĩ hatarĩ ona ũmwe ũgũtigwo na thutha. And anybody who is going to try to limit admissions of our children to schools in order to jeopardize 100% transition, you just think in your head what we are going to do with that person. Ona gũkĩrĩ ũguo, arutani anene thukuru-inĩ itiganĩte nĩ maugĩte gũtirĩ mbeca mamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari na rĩu magĩtigĩra kũhotoma kwa mĩhang'o ya mathomo mbeca icio ciaga gũkinya. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a arutwo 1,000 kuma wadi 35 nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa marĩhi ma thukuru kuma kũrĩ mũbango wa Nyota Zetu ũrĩa ũheanaga ũteithio kũrĩ arutwo 25 kuma o wadi na angĩ 125 arĩa mehoya gũteithĩrĩrio mathomo-inĩ mao. Minista wa gĩthomo Professor Magoha nĩ oririe aciari matikagĩe na wagagu wa mbeca cia bithi makĩria hĩndĩ ĩno ciana ciraingĩra cukuru kĩrathi gĩa form 1. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ Moi Girls gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũringĩ wa Ngure.